Thaisho gune thaimo ikatigire ndagika 27 mothe ni muthenya wa Jumatatu ni mweri 10 mweri-ini wa June. Maya ni mo gatheti-ini. Gatheti ya Taifa leo yandikagwo na Githweri bururi-ini na maya ni mamwe ma maria emotete rangi. Bunge likiacha ukaragosi, raia wataokoka. Tafuteni changamoto shuleni badala ya kampeni za mapema. Shinikizo mguka sasa iharamishwe Ukambani. Maandalizi ya kura za KTDA yakamilika. Kaunti yatoa ardhi ya ekari 10 kuzipanua mahakama na kuboresha utoaji huduma Kiambu. Mzozo watokota, chaguzi mbili zikiandaliwa na wanaozozania ardhi ya Kebiko. Busia ya rekodi kiwango cha chini kabisa cha mikopo. Walinda usalama wajitolea kuzima mizozo migodini Lamu. Kaunti ya Murang'a yavuna licha ya kukosa kuongeza ushuru. Viongozi wa UDA wataka ugavi wa nyadhifa ufanyike kwa maelewano. Kilio cha walioathiriwa na mafuriko. Safari za ndege moja kwa moja kimataifa kupiga jeki sekta ya utalii. Muturi ataka matumizi ya pesa za kaunti yapigwe msasa. Visa vya wanasiasa kuzitumia bunduki zao visivyo vyazidi. Nyongeza ya nauli ya SGR ilifukuza abiria wengi. Polisi 4 kujua hatima yao leo kuhusu wizi wa milioni 2.2 za mishahara. Bigathongo akiri amelemewa na maombi ya ukaguzi. Mheshimu naibu wangu asema William Ruto. Orosho niguo heto alie gatheti-ini ino na agekirobisha President William Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua nekandikwo mwenyewe nilimchagua Gachagua. Mapatano kati ya wanasiasa waliopigiwa upatu kuteuliwa kwa nafasi za mgombea mwenza wa Ruto ni Kithure Kindiki, Ndindi Nyoro na gavana wa Iguru. Rais Ruto alisema alipendekezewa mwaniaji mwenza kijana mnamo 2022 lakini akapuuza na kumtegua Rigathi Gachagua. Haya, maria me gatheti-ini ria na cioro cine roro na gatheti ithatu na kwambĩrĩria na kũrora maria mahetwo ritu katathi-inĩ ka mbere ka gatheti ici ciothe. Gatheti ya People Daily rũgano rwa page 1. A big no to finance bill. Kenya iginene mearĩtie nĩ maratwarĩte maoni mbere ya kamĩtĩ ya bunge nĩ kũrĩ na magoti maya merũ mogokoro mũtaranda wa magoti maya mendekithĩtio na Kenya nĩ marakaya makoiga magoti merũ maroka kũmathinĩkania ririkana mwaka mũhĩtũku Kenya no mekorire makĩgathĩkĩrwo magoti thutha wa magoti macio ma mwaka mũthiru andũ aingĩ nĩ makoretwo mathinĩkanĩte ona thũkũmi matikoretwo makĩinũkia mbeca ciĩkĩene no rĩu ona matarĩ marahomoka no marerwo ũhoro wa magoti merũ kwĩna magoti ma kwina magoti maretwo ma ikolebi mutaranda mwa wa magoti maigi no Kenya aikero ciothe ni moigite aca riu ng'ombe no ona tiri ari kuma riu gukamotha kama ng'ombe ne gukwa Kenya ginere mearĩtie na makoiga aca magoti maya ni megututhinia ni megututhinĩkania ene iganda no gukaya marakaya aingĩ ni makoretwo mena theditine na muno ni ũndũ wa magoti no ni maroiga iganda na wĩra wao ni ukurema ona nginyagia kambuni nene nginya kambuni cia kĩmabũrũri imwe nĩ iroiga magoti maya mahĩtũkio toguo mahana no mahingire biacara no matigire mĩhang'o ya bũrũri-inĩ wa Kenya mahinge nduka ciao mathiĩ kũrĩa kũngĩgĩkorwo kwĩna mĩtaratara mĩkinyanĩru na mĩagĩrĩru ya magoti koguo nĩ andũ othe aikĩro ciothe kuma mũkenya wa kawaida ene mabiacara nginya iganda iria nene ciĩtagwo multinational aciothe nĩ marateta makoiga ũyũ mũrigo wa magoti ti mũrigo roguo nĩ mũrigo ũkũritũha maũndũ macio magatario nĩ gatheti ya People Daily. Gatheti ya The Standard ona yo rũgano rwa page 1 nĩ rũratarĩria nditi ĩno ĩgiĩ magoti maya merũ na gatheti ĩno rĩga MPs walk a tightrope ati MPs me handũ haceke tondũ hĩndĩ ĩno marethugunda ũhoro wa magoti maya merũ tũrĩa mendekithio nĩ mũtaratara wa kĩgĩna haha no mwaka magerie ningĩ kũbacĩrĩra mũingĩ ũyũ nĩ mũingĩ ũkoretwo thinĩkanĩte nĩ mũingĩ ũkoretwo na mathĩna Kenya ingĩ no mũkayo ona thirikari ĩkĩendaga mbeca no mwaka ĩgerie kũiganania tondũ mũkenya tayari gatheti ĩno rĩga nĩ overtaxed
already overtaxed taxpayer nä må ndå nä ahå rä two magoti agakorwo rä u nä akinyä tio nä magoti harä a etagwo kä ngä no rä u nä ngä no arerwo magoti bado no ekå gå thwo mangä MPs ndiå kana nä megå ithikä rä ria må kayo å yå wa må ingä makä kå igarania maå ndå matigä rä re thirikari nä kuona mbeca no rä u ningä ti atä nä yoka kana må taratara å yå nä woka gå thinäkania må ingä na kå bacania maå ndå ona gå kä agagia maå ndå ma biacara rå rå gatarä rio nä ngathä ya The Standard ngathä ya Daily Nation nä ngwambä nayo respect Gachagua Ruto kwä MPs nä gå koretwo na nditimå ona gå koretwo na njarä cia mä ario na kaä president agatarä ria na koiga niene nä ndecagå rä ire deputy president gatho wa Gachagua nä aheo gä tä o reke nyambä rä rie na ngathä ä no ya Daily Nation no ririkane vengia NCBA nä vengia gå kå bå rå ri-inä ä no vengi no tuge nä må rata waku må wa biacara mena må taratara wa gå gå teithä rä ria å gå ri wa macirika na indo iria å gä korwo å gä batara nä getha wä ra waku å kinyanä må taratara wa Set Finance na maå ndå mangä maingä no nyende nginya å thiä kä rå honge-inä å rå rä a rå hakuä nawe å ri å horo wa å tungata wao wa credit cards ngathä ya Daily Nation rĩu president William Ruto rĩrita rĩa mbere nĩ atarĩirie gĩtũmi gĩake gĩa kwamũra deputy president Rigathi Gachagua ta running mate wake mbere ya ithurano cia mwaka wa 2022 Ruto nĩ aroigaga atĩ agĩũka gwĩthurĩra running mate wake na njĩra nguhĩ aroiga nĩwe wethurĩre Gachagua nĩ aroigaga atĩ hĩndĩ ĩyo MP mwethĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ agwetagwo nĩ andũ amwe kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya na president aracoka gũtarĩria atĩ nĩ eragwo ũcio no ũbatiĩ gũkorwo agĩtuĩka running mate wake nowe president aroiga atĩ nĩ acokire gũcũthĩrĩria maũndũ na agĩcoka akiona mundu uria mwagiriru biu ni Gachagua na aracoka gutariria gitumi gia gucagura kana kuoya Gachagua gutuika running mate wake akoiga ni arorire akiona Gachagua ni mundu mugima na mundu mukinyaniru na ni onire ucio no ngihota kumuteithiriria maundu ma utongoria wa bururi president oho akiuga uguo ni arerite MPs aya makoretwo makiriunga aya tugaga ni ethi ni makoretwo makiriunga na makoneka makiagira deputy president giteo no ni aroigite Gachagua ni abati gukorwo akiheo giteo ona arera aya makoretwo makiriunga mambe mekinye na mambe mahora horere president araragie kuria Nakuru Boys High School guku ni kukuna na igongona inene ria mahoya ma gikurino we deputy president ni arateteire ritana riake ria kuga andu manyitane na aroiga uhoro uyu no eguthie na mbere na kuringiriria andu makorwo makinyitana na aroiga gaka ni kaundu gekuoya muhiano toria ukoretwo gitangathwo muno witagwo wa bottom up president arakinyite mbere ya Gachagua no Gachagua rugama kwaria ni arahoete thijo ni undu wa gucererwo na aroiga ni aragite na mathina megie ndege ya kumutwara kuria mwana wa Naikuru Gachagua arathiete Naikuru na helicopter private na arakinyite ta ithaa thigima thutha wa president gukinya agikinya ni mahoya marahoya go president arakinyite na agaikara thi gutuikaine ni mathina mariku maya megie ndege Gachagua aragwetaga maya maramucerithĩirie no ni aragwetete kaundu ka uthuku wa riera no ica ikuhi ni ukuririkana ni gukoretwo na icanjamana ni kumbukite ati Gachagua ni akoretwo akiumwo uhuthiri wa ndege cia githirikari hindi iria nginya arathie magongona ma githirikari ni undu ukiri wa bata ati Gachagua arakinyite igongona riri na helicopter private Gachagua we ni aroigite ni mundu we discipline na ti mundu muremi na ati ndaceragirwo otiga ni mathina maya ma ndege arakigite hinde-ini riu ngathĩti nĩ roiga president William Ruto nĩ hanyũkĩte kũnina ngucanio na haro nene ici nĩ haro iria ikoretwo kĩama-inĩ gĩake kĩama kĩa UDA nĩ kũratuĩka atĩ nĩ kwarĩ na mũcemanio wa kanjũ nene ya kĩama gĩkĩ mũthenya wa Jumamothi kũrĩa State House na president nĩ kũratuĩka atĩ nĩ arutĩte mũkana kũrĩ andũ amwe na akĩmera matige kũhũthĩra rĩtwa rĩake hĩndĩ ĩrĩa mareka maũndũ mao ma gĩciaca mũcemanio ũyũ wa Jumamothi kũratuĩka wambĩrĩirie mathaa ma mĩaraho ũgĩkinyagia nginya thaa 2:30 cia ũtukũ o president kuratuika negire nikubatie gukorwo kwina mucemanio wa kanjũ nene nigetha mathina maya makoretwo kĩama-inĩ kĩa UDA macoke gutuika ni mamurikwo ona gutuika ndũmĩrĩri cia kwĩhokeka nĩ iroiga atĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩoneka karĩ nyamũkano ya president na deputy wake maũndũ macio atĩ matiarĩrĩirio kĩama gĩkĩ kĩa UDA nĩ gũkoretwo na mbara na ici nĩ mbara itarahithĩka nĩ mbara ikoretwo nginya ikĩoneka mũingĩ-inĩ nĩ kũratuĩka atĩ nginya ngurubu-inĩ ya WhatsApp neno nĩ ngurubu president na deputy president makoragwo atĩ nginya ngurubu icio nĩ gũkoretwo na mbara nditũ na president ona deputy president ona me ngurubu-inĩ ici matikoretwo makĩaria makoretwo makĩrorera mbara ici ciothe igĩthiĩ na mbere bodi nene yothe ya gĩthurano kĩa UDA kana bodi ya gĩthurano kĩama-inĩ kĩa UDA nĩ ĩrarĩ mũcemanio ũyũ na nĩ kũratuĩka nĩ bodi yothe ĩtongoretio nĩ chairman wa bodi ĩno ya ithurano wĩtagwo Anthony Mwaura mbere ya mũcemanio ũyũ no kũratuĩka atĩ nĩ kwarĩ na ngucanio ciĩgiĩ kũrĩa mũcemanio ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkĩrwo MP ũmwe ũraria na akaria na njĩra ya
ndarenda kugwetwo ni aroiga ati andu amwe ni mendaga mucemanio ndugathie kuria State House na mucemanio wendagwo ndugathie State House ati nigetha Gachagua ndakagie na kanya ga gukorwo na mucemanio wa keheri na president kana hindi ra mucemanio wathie kuria State House mbere ya mucemanio ni gwikoragwo na kamucemanio kangĩ gaka andu haria president aba gugicemania na andu amwe athuranire ni kuri andu matendaga Gachagua akorwo na kanya gaka ga gucemania na president keheri-ini nikio ti mucemanio wendagwo ndugathie kuria State House no muthia mucemanio wa gicokire guthie guku State House kiama giki kia UDA ni gikoretwo na njutukano cia miaho na gaka ni kaundu konekanite o kuma hindi ra ithurano cia kiama giki cia tangathirwo ithurano cia county kana tuge cia mbere ciambiriirie mweri-ini wa kana thiini wa county ithuranire ta guku Nairobi ni kundu kwihiriirie muno ni kuratwika ati deputy president ni akoretwo akionekana akinyita MP wa Embakasi North wetagwo James Gakuya Baru na aya nio makoretwo me mutitimurano-ini na governor wa gicigo giki wetagwo Johnson Sakaja nyawaira Cleophas Malala ni aroigaga ati no kugia na uhoro wa wiguaniri na urekaniri nigetha ningi gutigacoke kugia na nyamukano nene muno kiama-ini kia UDA koguo handu ha guthie ithurano-ini hi mahota gwika ire itagwo consensus iria ya wiguithanirio na maundu ma ugayania white magicoke kuonekana makinyanira phase 2 ya ithurano cia kiama giki ngathiti ino raiga ni June mweri 22 thiini wa county 13 na ici ni county hamwe na Mombasa, Tharaka Nithi, Nyandarua, Machakos, Kisii na county ingĩ ni county 13 igwikorwo igika githurano giki hindi ya phase 2 ya ithurano cia kiama giki ngathie na mbere na ngathiti ino ya Daily Nation. Ciiko cia MPs makihuthira miciga uru giki ni kiundu gikoretwo gikionekana muno na ici ni ciiko ikoretwo ikiongerereka ni wiguite MPs makirathukiria andu miciga ona amwe ni makoretwo makiuraga andu na thina ni ati ona meka maundu maya macira mothe maria marakurania MPs marahuthira matharaita maya ma miciga uru macira maya monekaga magithira oro uguo na andu aria marathwo na aria makua makoneka ti ta andu ni morira oro uguo ica ikuhi ni MP wa Gatundu South wetagwo Gabriel Ng'ombe kuri mweri 17 mweri-ini wa gatano ni ukuririkana ni kwageire ngucanio ciigi thoko kuria mwena wa Thika MPs amwe thiini wa Kiambu County ni makoretwo magiukirira governor wa Kiambu Kimani Wamatangi na thina ukoretwo uria ti MPs aya ni makoretwo makienda kuoneka ati nio maraka thoko cia Kiambu nigetha meheithie ngumo nigetha maimithie Wamatangi ngumo na nigetha moe ngoga igie thoko ici koguo nikio gukoretwo na nditimirano ici ciigi waki wa thoko uguo hindi ria aya MPs maigure MCA wa gicigo giki atiari mihango-ini ya kuonia andu cienderio ciao metereire waki wa thoko MPs aya uria mekire ni kuhanyuka mahanyukire ihenya na mahanyukire makuanite nginya o gicigo giki MCA ari na igongona mathire makoretwo magitana tondu makoretwo magithie mengengi koguo na muthenya no gwitana metanire makihanyukite guku MCA ari na igongona na makinya no gwacokire kugia na ngucanio na guicoka kugia na nditimurano muthia mundu umwe ni arathirwo na agicoka gukua mwanake mwithi umutwarithia wa boda nake mundu ungi akirathwo tha icio guo ngane hindi thibitari uyu Kang'ombe ni acokire gukuruhanio na ndathukanio ino ya miciga tondu na nionekanire video-ini yathiururukaga nenda-ini akihorireria andu marithathi oro uguo kiundutho na undu uyu riu ni ukinyite nginya igoti-ini no ni arikitie kurekererio na bodi ya ciringi milioni 2 na towe wika ngithie na mbere na kumulika ndeto ino uririkane bengi ya NCBA ni bengi ya guku bururi-ini muhuri wa biashara ingira kuria kwa NCBA utaririo horo wigie mutaratara wa asset finance Babu Owino na kenwale kiundu-ini otagiki mwaka wa 2020 uyu ni onekanire kana hindi one kwiragwo ni arathire DJ umwe wetagwo Evolve kiravu-ini kimwe guku Nairobi uyu DJ na kene acokire gutura thibitari na cira ucio onaguo wacokire guthira oro uguo ona gutwika Owino ni erutire na akiriha bill ciothe cia thibitari cia DJ uyu cira ucio ni wateirwo Didmus Barasa ona kene acokire gukuruhanio na ndathano ni gutwikaga ati ni arathire na agicoka kuraga mundu wetagwo Brian Haemba uyu Haemba kuratwika mahitia make ni ati aonekaga muruna wa hakuhi wa mung'ethaniri wa Barasa hindi ria kwari na uhiuhu wa giuteti mbere ya ithurano cia mwaka wa 2022 uguo agicoka gutwika ni arathwo ni Barasa Barasa arathana kuratwika ni acokire kuhanyuka wihitho-ini akihitha nigetha ndakanyitwo na agikara ehithite nginya hindi ria borithi macokire gwathumba mwethe no cira ucio ni wacokire onaguo guteo ni igoti Julai mwaka wa 2023 Samuel Arama ni MP wa Nakuru West mwaka muthiru nake ni ukuririkana ni oneka
nĩarekanire arutĩire andũ mĩcinga ononereirie andũ mĩcinga akĩmera mahanyũke mathiĩte ihenya. Aya nĩ andũ arĩa magomanĩte gwĩka maandamano nĩ kwarĩ hĩndĩ ĩyo na maandamano ma gũkĩrĩra thirikari. Maya nĩ maandamano marĩa metanĩtwo nĩ Raila Odinga. No ririkane ũyũ nĩ MP wa kĩama kĩa ODM no ndanyitaga mbaru rĩtana rĩrĩa rĩa maandamano. Nĩonereirie andũ mĩcinga ũndũ amaticagĩra kaũndũ kangĩmaratha onake ndakĩũririo kĩũrio no kĩmwe. Silvana Sosoro gaka nĩ kaũndũ kagwetetwo nĩ gavana wa Kisii Simba Arati. Simba Arati nĩoigaga atĩ ũyũ Silvana Sosoro nĩwe warathire andũ ana mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria ona gũtuĩka Osoro kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ atuire aregete. Kwarĩ mweri wa Januari hĩndĩ ĩyo Simba Arati akoretwo hĩndĩ akinya handũ hetagwo Nyakabere Market kũrĩa mwena wa South Mugirango. No nĩ gũtuĩkaga atĩ ũrĩrĩ gavana Arati akorirwo akĩarĩria andũ mĩkora yarĩ na mĩcinga mũthemba wa AK47 atĩ nĩ yacokire kũhithũkĩra igongona na ĩkĩhithũkĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ na hĩndĩ ĩyo andũ ana nĩ macokire kũhũrwo marithathi. Maũndũ maya mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ũrĩa MPs makoretwo makĩoneka makĩhũthĩra matharaita ũru na magacoka kuoneka kaĩ gũtarĩ ikinya rĩkĩenĩrĩra ũyũ. Maũndũ marĩa maingĩ mekagwo no maũndũ ma kwamba gũteithia andũ ritie macira macio mothe magaicoka gũteanĩrio. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu Auditor General Nancy Gathũngũ nĩoigĩte atĩ matanya ma kĩmbeca ma gĩthirikari arameta over optimistic atĩ na njĩra nguhĩ thirikari nĩ ĩrabanga kũrogota mbeca itangĩrogoteka, mbeca itangĩoneka, na koiga haha hena ũgwati mũnene tondũ haha thirikari kũbangĩra mbeca itangĩoneka nĩho thirikari ĩrĩgĩcoka ngombo-inĩ. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkiuga atĩ ĩrenda kũgathĩkĩra andũ magoti nĩgetha ĩtigithie ngombo, no na kũrĩ ũguo ngombo nĩ ikoretwo igĩkombwo na igakombwo na njĩra nene mũno. No rĩu Auditor General akoiga kĩũndũ gĩkĩ kĩa ngombo no gĩgũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa thirikari gũtanya kĩndũ gĩtangĩhota kuoneka. Thirikari atĩ nĩgetha yone mbeca nĩ ĩbangĩte mũgokoro wa magoti o rĩrĩa mũingĩguo no gũkaya ũrakaya. No rĩu Auditor General oiga mbeca icio mũretha itingĩoneka nĩ ta kũhoya ngĩ thakame tondũ andũ aingĩ nĩ kũhinyĩrĩrĩka mahinyĩrĩrĩkĩte ona biacara onacio itirakorwo igĩthiĩ wega. Haha no hacokirwo ngombo-inĩ ona mwaka ũyũ wa kĩmbeca wa gĩthirikari. Gathũngũ nĩ aroiga atĩ matanya ma KRA marĩa KRA ĩhetwo maũngania wa magoti atĩ matanya maya ona mwaka ũyũ wa kĩmbeca matingĩcoka gũtuĩka nĩ megũkinyanĩra. Budget ya mwaka ũkĩte nĩ nene, nĩ budget ya ciringi tiririoni 3.9 o rĩrĩa ona tũtakinyĩtie matanya ma ũrogoti wa kĩgĩna ma mwaka ũyũ. Ririkana mwaka ũyũ kũratuĩka atĩ kana mwaka ũcio ũkĩte matanya ma ũrogoti wa kĩgĩna KRA ĩraheo matanya ma 2.9 trillion. Haha nĩ kuga atĩ tũrabangĩra budget nene ũũ na haha gũbangĩra budget nene o hĩndĩ tũtarĩ na mbeca icio ciothe. Haha nĩho haratindĩka mũingĩ na rĩu mũingĩ nĩ wambũrũkĩte mũno nĩ ũndũ wa kũigua atĩ hena magoti merũ marendekithio o hĩndĩ ĩrĩa maũndũ makoretwo me maritũ. Angĩgĩkorwo nĩ tũgũcoka thoko-inĩ ya gũkomba mbeca nĩ kuga thirĩ wa kĩbũrũri nĩ ũgũthiĩ na mbere na kuongerereka. Thaa icio ũguo thirĩ wa kĩbũrũri nĩ ũrũgĩtie ciringi tiririoni 11. Auditor General aroiga mbeca iria iratanywo atĩ gũkorwo ikĩrogotwo itingĩrogoteka na itingĩoneka, gũtirĩ kũndũ cingĩkiuma. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti na Daily Nation. Makiri ma andũ kũrĩa mũkũrũ Kayava nĩ kũratuĩka atĩ matirĩ list-inĩ ya andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩheo ũteithio wa ciringi 10,000. Ici nĩ kũririkana nĩ mbeca iria thirikari yerĩire andũ arĩa mahutĩtio nĩ mĩiyũro na arĩa angĩ magĩtuĩka nĩ mekũmomorwo manyũmba. Andũ aya nĩ merĩtwo nĩ mekũheo ciringi 10,000. Nĩ kũratuĩka list ya andũ arĩa mekũgunĩka na ciringi ici 10,000 nĩ yandĩkĩtwo, no andũ aingĩ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩheo mbeca gũkoneka kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩthiũranĩtwo, marĩtwa matiĩkĩrĩtwo list-inĩ ya mũthia. Nĩ kũratuĩka aya amwe ona nĩ arĩa mathareirio manyũmba nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo nĩ makĩte hakuhĩ na rũĩ ta kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mathare. No rĩu nĩ kũratuĩka andũ amwe Mathare nĩ maraiga nĩ maretio mahaki ma mbeca nyingĩ na makerwo maruta mbeca ici nyũmba ciao itikũmomorwo hĩndĩ ĩno gũkoretwo na ũmomori. Mũndũ ũmwe ũretwo Irũngũ nĩ araigaga atĩ nĩ areragwo ruta ciringi mirioni 1. Ũyũ nĩ mwene thukuru wĩtagwo Rice International. Nake CEO wa thukuru ũyũ nĩ aroiga atĩ thirikari no hĩndĩ ĩrakoretwo yamũhe certificate na thukuru ũkerwo nĩ mwega, no rĩu ararigwo gĩtũmi kĩa atĩ ona thikũ itathiĩte o thirikari ĩno ĩramũhete certificate nĩyo ĩroka kuga atĩ thukuru nĩ ũkũmomorwo atĩ tondũ wakĩtwo itomboya-inĩ. No maũndũ ma mahaki nĩ maragwetwo nĩ thukuru ũyũ nĩ maroiga nĩ marakoretwo nĩ andũ makamera rutai ciringi mirioni 1 nĩgetha tũtue atĩ thukuru ũyũ ndũkũmomorwo. Marega marakĩrwo thukuru nĩ ũkũmomorwo. Koguo kwĩna maũndũ atĩ megiĩ mahaki marathiĩ na mbere na andũ nĩ maretio mbeca atĩ nĩgetha nyũmba ciao itikahutio. Kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩgatario nĩ ngathĩti ĩno na arĩa angĩ mabatiĩ gũkorwo makĩheo ciringi 10,000 iria cieranĩirwo. Gwatuĩka list ĩrĩa ĩheanĩtwo aingĩ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩheo mbeca ici marĩtwa mao nĩ matigĩtwo nja. Tũkĩrora nja wa bũrũri wa Kenya
Bũrũri wa Isiraeli mũthenya wa ira kana Isiraeli ira nĩ ĩrahũraga gĩcigo kĩa Gaza. Isiraeli kũratuĩka nĩ ĩrahũrire Gaza mbara nditũ na andũ matanyihĩire 278 nĩ maroragirwo ira rĩrika. Nĩ kũratuĩka jeshi ya Isiraeli nĩ ĩrĩkĩtie kuhĩrĩria mbara ĩkĩenda kana ĩrehĩrĩirie mbara ĩkĩenda gũthara andũ arĩa maranyitĩtwo mĩgwate na makaigwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Gaza. Ibarũ cia Isiraeli nacio no ironeka nĩ itengerete irorete gĩcigo gĩtagwo Rafa. Gũkũ kũratuĩka kũhana iganjo nĩ nyũmba kũhũrwo na bomu gũkũ no kĩrĩro na mũnungo wa gĩkuũ. Kwĩna guoya wa kũinaina kũrĩa Palestine nĩ ũndũ wa ũritũ wa mbara. Kũratuĩka mbara ĩrĩa monetio nĩ Isiraeli matirĩga kũhũrwo mbara teno o kuma hĩndĩ ĩrĩa mbara ici ciambĩrĩirie mĩeri ĩigana ũna mĩhĩtũku. Mũthenya wa iyo kũragirwo andũ 210 ira andũ angĩ matanyihĩire 278 nĩo maroragirwo. No namba ĩno yahota gũthiĩ na mbere na kuongerereka tondũ andũ matanyihĩire 800 nĩ mararĩ na nguraro njũru. Ona nĩ kũratuĩka namba ya andũ arĩa makuĩte no gũkorwo ĩrĩ nene. Andũ amwe nĩ gũthikanio mathikanĩtio nĩ manyũmba marĩa marĩkĩtie kũmomoka. Na mbara ĩno ndĩratigithia ona ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kũraire mbara nditũ. Nĩ kũratuĩka atĩ Isiraeli nĩ ĩrareketie commandos. Aya nĩ jeshi ya ũgĩ mũnene arĩa makoragwo mena ũhĩgĩrĩru wa mbara ya mũtitimũrano. Koguo aya commandos nĩ marareketio gũkorwo makĩingĩra nginya kambĩ ĩtagwo Al-Nusairat gũthiĩ gũthara andũ ana arĩa manyitĩtwo kana maranyitĩtwo mĩgwate nĩ Hamas. Aya nĩ andũ manyitĩtwo mwaka mũthiru o mweri wa Oktoba. Koguo andũ aya ana nĩ maramenyekete kũrĩa mahithĩtwo. Na andũ aya ana magĩthiĩ gũtharwo nĩkĩo Isiraeli ĩroragire andũ acio 278. Nĩ kũratuĩka atĩ Isiraeli nĩ ĩrahotire gũthara andũ acio ana. Mbara ĩno nĩyo yacokire kwĩha mũno tondũ gĩkĩ nĩ gĩcigo gĩkimanĩrĩire andũ gũkũ andũ aya marahithĩtwo nĩ kũndũ kwĩna andũ aingĩ mũno. No mũkomando ũyũ ũmwe wa Isiraeli nake nĩ aroragirwo na ici itoi ici irathũkagia marithathi ona no korwo nĩkĩo namba ĩno ĩrathiĩ na mbere na kũneneha. Nĩ andũ mehithanĩtie na andũ arĩa angĩ. Ririkana ndũngĩhota kũrora mũndũ oro ũguo ũmenye o nĩ Mũhamas. Koguo kũrĩ andũ megũgĩkorwo makĩũragwo gacagaca-inĩ icio ciothe. Al-Nusairat nĩ kambĩ ya ahoi toro. Gũkũ Gaza nĩ gũkoretwo na mũtitimũko mũnene na andũ aingĩ mahanĩte tarĩ ahoi a toro marĩ o bũrũri wao. Isiraeli nĩ tumĩte ibarũ kũrĩa Rafa makiuga atĩ gũkũ nĩkuo yathiĩ kũninĩra Hamas. Atĩ Hamas gĩcigo gĩkĩ nĩkuo makoretwo mena mĩthongorima na atĩ nĩkuo makoretwo makĩiga matharaita mao maritũ. Israel kũratuĩka ona nĩ mahingĩte rĩingĩrĩro rĩa Egypt gĩcigo-inĩ kĩa Gaza. Na kũndũ gũkũ guothe kũratuĩka ona andũ makĩhũrwo rĩu matirĩ na kũndũ gwa kũrĩra. Mbere andũ nĩ morĩire gĩcigo gĩkĩ kĩa Rafa mahũrwo kũrĩa kũngĩ guothe morĩire Rafa. No rĩu Rafa ĩno nayo nĩyo hithũkĩirwo na nĩ kũratuĩka gĩcigo gĩkĩ kĩna andũ mirioni temwe. Andũ marateng'era matekũmenya kũrĩa megũthiĩ mathiĩ gũkũ gũkahũrwo mathiĩ gũkũ kũngĩ gũkahũrwo. Aya nĩ andũ magagĩte mũno. Hamas nĩo matũmire mbara ĩno ĩtuthũke na matuthũrire mbara ĩno hĩndĩ ĩrĩa maingĩrire Isiraeli mwaka mũhĩtũku na magĩcoka kũraga andũ matanyihĩire 1,200. No macokire kũnyita andũ angĩ 250 mĩgwate. Isiraeli nao makĩgeria kwĩyũrĩria nĩ kũratuĩka rĩu nĩ moragĩte andũ matanyihĩire 38,000 na beno no ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Isiraeli nĩ mageretie gũkorwo makĩrwo nĩ mabũrũri mothe ma thĩ yothe mambe matige mbara ĩno matiraigua marenda gũthiĩ na mbara na maraiga matigũtiga mbara. Mareretwo matikũheo matharaita maraiga ona korwo mekũrũa na ndwara cia moko mbara ĩyo ndĩgũtigithia kaba mamerwe na ndwara. Gĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard rũgano rwa page 1. Bunge yahota gwĩkora ĩtindĩkĩtwo gũcenjia mendekithia mamwe thĩinĩ wa mũtaratara wa kĩgĩna wa finance bill thutha wa mĩario mĩrikĩru na anyiti itemi. Na nĩ kũroneka rĩu mũingĩ na ahũri a biacara othe nĩ maregete biũ magoti maya mamwe mendekithĩtio. Haha bunge no nginya ĩgerie mũno kũiganania maũndũ ma ũngania wa magoti nĩgetha thirikari yone mbeca na ningĩ no mwaka makorwo makĩgeria ũhoro wa kũbacĩrĩra a Kenya. Tayari aya ti a Kenya matatindĩkĩtwo. A Kenya nĩ matindĩkĩtwo mũno. A Kenya nĩ mathinĩkĩrĩire nĩ ũndũ wa magoti kĩrĩa mainũkagia nĩ gĩthiĩte na mbere na gũkundera ona biacara nyingĩ nĩ kũhingwo irahingwo andũ arĩa angĩ makĩbutagwo mawĩra. Koguo a Kenya matirakaya hatarĩ na gĩtũmi. Koguo bunge haha ĩna wĩra wa kũiganania maũndũ maya mothe. Kĩrĩa kĩng'ũrĩkĩtie mũingĩ mũno nĩ mendekithia ma igoti rĩa gĩkĩro gĩa 2.5%. Nĩ igoti rĩa ngari. Hena igoti rĩngĩ rĩrũrĩrĩtwo rĩa eco levy rĩrĩa rĩragathĩkĩrwo kĩndũ gĩothe gĩa plastic. Na hena igoti rĩa excise gĩkĩro gĩa 25% harĩ maguta ma tharĩ. Magoti maya mothe nĩ megũtũma indo ta ici cithondekagwo na maguta ciothe bei ĩkorwo nĩ ĩgũthiĩ igũrũ. Akenya nĩ marutĩte mawoni mao megiĩ magoti maya merũ na mĩhang'o ya kuoya mawoni maya kũratuĩka ĩrĩa yarĩ ho nĩ ĩthirĩte ona gũtuĩka mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna mũcemanio wa
muthia wa muingi nyumba-ini ya micemanio ya KICC no kihane ati bunge yahota kwaga guthikiriria mateta ma muingi ni ukuririkana ona mwaka muthiru no guo kwaria Kenya ni meyaritie na makoiga magoti maya ni mekumathinikania no na Kenya hindi yo meyaritie bunge no yathire na mbere na kugathika magoti maria riu matumite Kenya ingi mahorokere athondeki a indo ni moigite ati sector ya uthondeki wa indo ni kugia na igotha inene muno makiria ni undu wa igoti riretwo Ecolevy ririkana ri no igoti rimwe hari magoti mugokoro maria mekirirwo aya mathondekaga indo ta mugate ha ni irigia goro makiria tondu thogora wa packaging ni ugukorwo githie iguru ni undu wa igoti riri Ecolevy igoti riri na guthwo ciringi ngana rimwe ria 50 hari o kilo ya plastic no yo ni undu kana ni undu wa igoti riri mugate wa gramu 400 ni ukuongerereka ni undu wa igoti riri peke yake mugate wa gramu 400 ni ukuongerereka na ciringi 9 ogwo mugate uyu hatari wongerereku wa magoti maria mangi makoretwo makirwo horo wa mugate ukinyie ciringi 74 wongerera magoti maria mangi mugate ukiruge bei makiria mogwo lita ya maguta ma tharari no ndo wa igoti riri ndagweta na ni kuongerereka na ciringi 16 na thedi 81 ogwo lita ino ni gukorwo igikinyia ciringi 316 coka ri wongerera magoti maria mangi makoretwo makirwo ni megukorwo makiongererwo thiini wa lita ino ya maguta ma tharari ni kuga lita ya maguta ma tharari igukorwo igiconeria ciringi 400 oho ni gukiuga andu aingi riu ni mekuremwo ni kwigurira na gukinyiria uguri wa maguta maya ma tharari iganda nyingi nacio ni kuratwika ni ikoragwo igikora no nginya igure indo kuma nja wa bururi wa Kenya hane harage na nditi nene ni undu wa magoti maria meru thirikari yarehire na maya ni meragwo ati ni magoti ma kugitira iganda cia guko bururi-ini kiganda gia thimiti gitagwo Rice Cement ni kiraiga finance bill no yahituka uri hana iganda cia thimiti guko Kenya ni ikuhingwo na kambuni iria iguneka ta kambuni cia bururi wa Egypt na iganda ici cia thimiti cia hingwo andu ni megutema wira na muno ona thirikari no igute magoti macio iracoka gutwika ni iretha Rice Cement haha iratetaga ni undu wa igoti riretwo Export and Investment Promotion Levy darisia kana darisia Kenya National Bureau of Statistics ya KNBS no rũhonge rwa gĩthirikari darisi ni ronania ati uthondeki wa thimiti guko bururi-ini ni ucokete thi na athondeki a thimiti matikoretwo magithondeka thimiti uria kwagirire ni undu wa gwitigira urehi wa clinker ni kindu kihuthagirwo guthondeka thimiti no urehi wa clinker ni ucokete thi ni undu wa magoti maria magathikirwo muhiano mwaka muhituku wa 2023 Kenya yarehire tani 148 cia clinker no mwaka wa 2022 Kenya yarehete tani 656 ni ukuona kuma tani 656 nginyagia tani 148 ni undu wa magoti maya meru kwina magoti magokoro maria magathikirwo ni manyumba ta magukomborithia ni mabati gukorwo makineana magoti maria marogota mathaa 44 matari makiro kuhira-ini riu arimi a ngũkũ nao nĩ mokĩrĩre rĩendekithia rĩho thĩinĩ wa finance bill hena rĩendekithia rĩa kũrekereria matumbĩ gũkorwo makĩingĩra bũrũri-inĩ wa Kenya kuma mabũrũri ma Afrika ya irathĩro mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika matumbĩ maya marerwo nĩ mekũingĩra gũtarĩ na mũkana mũnene wa magoti na arimi a ngũkũ gũkũ Kenya nĩ maraiga kĩũndũ gĩkĩ kĩroka kũnina biũ na kumania mũrĩmi wa ngũkũ ũndũ ũyũ wetĩkĩrio ne kuga matumbi ni megukorwo makiyura thoko-ini no murimi wa Kenya ni egute thoko biu na acoke gutwika ni ahorokera ririkana irio cia ngũkũ Kenya ciegoro gukira kundu ta bururi wa Uganda ona ciegoro gukira bururi wa Tanzania na matumbi ma Uganda magitikirio kuingira guko bururi-ini matekugirio na gutari na mukana oro no ne kuga murimi wa ngũkũ ni athira na ni athira biu macio no mamwe ma maingi maria me ngathĩti-inĩ.